Asante sana Newton Karija rebono aruretago abai mware mahani mara hena ya mundu ukoragwo ikirire wega ne harireirie akimwariria ri yakoragwo ambite gukoni harireirie kumuhenia. By the way, the daughters of what do I call them? Ukituika no amayo horotochio ri aria meguku ri. Yes. Ona ndangeinuka kono ko mugucemanitie nake hau. Ono ta muiritu ari ake wega. Yumurira maundu ma muthemba ucio. Yes. Murainuka nake munyitite guoko. Na akoro ona we na potential ya kumeka. And I'm telling you. Yes. Gutire mundu potential ne ka munyu wangite muthuri. Atikona ora potential. Motu ndake ni potential. Bekore maundu. Ne gudo. Ugaciare na ndage-ini. Atiri mwagicemania na mundu kirabu kamuinukanagia nake atia ndukira mundu atia mucemania na mundu kirabu mwena muthi ndenda tuinuke nae na muinuke witagwo atia utithiaga uguo aca ndukamba ukamuitirira mukuyu mwega no karia githungu na hino ni kira kia njohi you know. In fact, I wasn't supposed to come to this place. I don't frequent such places, by the way. It's only that I was waiting for my friend. I have a friend known as Raphael. And I think that maybe if he's not here by in the next 10 minutes or 15 minutes or so, I'll leave. I'm going to leave. Hedo Raphael onekeyome. Yes. Ni reda kumwira hena there is a business. Monyua hau au na monyua. The business meeting muma nayo nake. The business meeting muma nake hau. Okari ota engineer aregia kurandi hau ukamwira kwerwo atia mukageithania sasa my brother, how you doing? Good to see you. By the way, I was almost leaving, by the way. Yes ndio kuona hindo nayo gathato iragithikiriria haria karite haria ikaigua maundu maria muraria ugacoka ukera vaidi atiri. Okay, fine, I think this place is so noisy. Why don't we maybe chat outside maybe for 5 minutes or so? Mugakiumania no menye mundu cio ndimwe amumenya tha ici no ndenda ingire box tha ici uguo maundu maria mothe kuigua ngiuga ri umenye ni mametha-ini iyo we ugekira ngineia na ngohote kogekira ngemi kaingĩ andũ acio moragagwo nĩ andũ eri ti mũndũ ũmwe ĩrĩkorwo effort ya andũ eri nĩ katero ĩkorwo combination effort nĩ ta nyĩmbo cia mũcaimo wagoka alikumagia wakambiria kumuita engineer Raf. Nyetagwo this engineer Raf na akakuga professor, how are you? Aberia kuma how by the way kumwira ati I won't be around next week. I'm leaving. Yes. Mugacoka mwakinywa ningi mugamba gucoka riu kiria mugoka riu kuma githungu mugoka riu haha githweri-ini. Unajua next week probably hata sitakuwa naenda nini, niko na safari ya siku 7. Kamwira I'm going to Canada. Ndathi Canada, by the way. I'm going to Canada. Nake uyu combination nake ri arakimuria atiri, by the way, what happened last time when you were there? Ndatigire wajira wathi Europe last week. Even last time when you were in Canada, by the way. Now those photos, but by the way you sent me, sia zilikuwa za wapi? Muiritu akahenjeka akaigua mundu ena mundu ma business trip outside the country. Na engineer alafu aradia wakaiga, oh my, you have a beautiful something here. Aramweta person you have a beautiful something here. Hey, you are a mysterious man. Yes, I've never seen you with a lady. What happened today? I've never seen you with a lady. Yes, what happened today? Ona okikorota ira ngari no uhurire very pe anacho makona ma plug. Yes, gutire kindu angenda age ni akoragwo endenda kina ngwaria na ngane na immediately nigikuoneka. Exactly. Yes, aimagaja akaumaja hindi ori ngiona ni 6:30 kwa very pe kimundu wiku ndi hawa wabici wabici wina pasati ungindumira na ihenya kana ngari iri kuina ona kana Subaru ndina riri ndina Outback.
Subaru Outback ni odige negera mwana kera wito ore by the way munegere munegere atukore haha kiria ndatukore haha ma bypass kana ndatukore haha kamiti kona hau ni haru hethi ko icena kirani ndatukore haha kamiti kona kana kia burod ndatukore haha kia burod yes do the next ga the bar the next door ndatukore hau ogo kamunegera ndemio Ogatigwo na Outback Subaru KDM yes the following morning todo the following morning ne twaruga ri kuma haha ngari yoka ai mutikere ngiria ri wira wothe ri maya NB aka matu ri mukiuma ona mwarikia fast forward the following morning the morning by the way the morning yo gemeta morning tonde mathaini ma muthenya-ini ni tene piu ari atari ikumire mutigetie ndagika ta 4 ndugugeithia ona ndagera kumenya ritwa riake ona rugera kumenya uria etagwo yes okamwira kwanja ndurariganwo ndikumwira yes wina kiria gia tene muno an engagement ni wonetagwo meeting asa early morning engagement yes early morning engagement it's meeting engagement do no ikorwo anything by the way yes it does not necessarily have to be a meeting yes so you have to leave na kede ori no do amachohi na bugiririo na ndui na utiya ng'ombe atari nayo ndahota kuhinguria ritho wega ukamuria setu yake ya muthenya ucio yana atia later in the evening you can catch up for lunch or later in the evening ukamwira ni ugika atia ni ukumuhurira kuma hau thiku ta igiri nduaga na boto yake ukabroku na na boto ndukiwa mathiururukagio guthiururukio kora muracemanĩtie ũgaikara piũ ũtarĩ wacoka kũu rĩngĩ na namba nene nĩo mahonjagwo nĩ ngũgĩkaranja MC makiuga niĩ mũthenya twacemanirie nake andũ wahonjaga na ũrĩa na ndagĩtarĩ Nyathio ahonjaga acio aima kũrĩ Nyathio oka kũrĩ acio tondu atiri undu ungi you have to open your eyes you have to open your eyes get rich quick na kam araka ni mathukite muno amenye ngari ti yake ya Airbnb ti yake mundu ndari handu angikuruta nukiria na kio giaku no namba ya thimu peke yake nayo ukubroka coke umekizwa gutire namba oto uyu kuoya atangigithie kuria gwithagwo atia CID agithie guthitanga gutire kindu arathitanga na arokira kindu thaa 2 kana thaa 3 ni ciarokira ageciria ati akuhurira gukwira niokira na kana ni ukinyire meeting engagement ni na kwa andu aga muno by the nginya thaa icio ni mahingo mako mahingurire thimu and they are going to talk no kuga mwira sasa hi darling sasa niko poa yes ni kama unasikika ni kama umeamka ndio nimeamka tu saa hii hangover imeniweza hata mimi nakwambia hata natafuta painkiller I'm telling you but yesterday was a night yesterday was a night na kemwero ro gya to remember ndio arora ohete tauro nginya haha uguo riu arorora ku ni ndarikia gwithamba mukeragia nake araria erorete gicicio-ini araigua wendo ngimutonya ndaramenya araria na kariko ndaramenya araria na mufisi ndaramenya araria na mundu ukoretwo criminal jail bad it will be the last call la she is receiving eo ndio kora ya muico gumagia hau akubroko kundu gwa abroka gukira mali broko gukira mali amugigacemania nake ukamwira ona ndumui mugatungana ukakuria sasa na ukamwira sasa poa sana ukamwira unaniangalia aje ni kama unanijua wewe hunijui ati kukujua
Michael. Are you not Michael? Yeah, I am Michael. Yeah, I am Michael. Yes. Mike. Yes, Mike. Na haunijui? Mike Githunguri. Unajua jina ingine? Ama unasema jina? Ngoja. Athimu arute namba ya thimu ahore. Eni. Ni mubrokete. Ukamubrokete. No kamwira tiwe. Umubrokete. Kamwira yo ti namba yaku. Takoi. No kakana. I have something I'm doing. Kaugeria ukuririkania. Where? Ukamuria where? We met with you pale Kamete Corner. Kamete gani? Kamete Corner. Kuna club iko hapo Kamete Corner. Prison ama wapi? Do we have a club in that prison? Prison ama wapi? Mwana mutumia. Lake. Okororari na kaeni kanini. Ekera kapito. Ede watu gara. Yes. Akuria dire, are you sure? Akamwira, yes, I'm very sure. But there was your name. What's your name? I'm Catherine. Okay, fine, let's leave it at that. Let's leave it at that. Ni muru musanuku. Toni amenya ni kwirigithia ni story icio tarenda. Umacemania na muthoni ri. No ma advice-aga. Akimera lakini watu achaneni na hao. Wanaume. These guys. These guys are criminals. Juzi nimeenda nimepata na jamaa mzuri. Na tulilala siku mzima, can you imagine? Tukakuja pombe na yeye. Sasa he behaved. Asubuhi alitoka tu kutoka ile literally walked away on me. And the guy later I found that man. Can you imagine? Tukakutana mahali. Him. I met him somewhere. Imagine alikana ni deny. Hakuna pain kama hiyo. Na mimi nilisema from then I'll never do randoms. I'll never. Mimi nikunya na my girls naenda nyumbani. Meta na baby girl. Baby girl. You've never experienced such pain. Hata wacha ile ya kuniacha na kunizimia simu. Can you imagine? I found him, I met him. Yes. And he had the audacity. To deny. Yes. Ebu imagine hata nilitoka hapo ni kama nimechizi. Nikaona ni kama kwa kweli ama pengine my mind is not working properly. Yes. Imagine mtu unaweza vile unanijua mimi naweza sahau mtu ati umekuwa na yeye the whole night. Umekunywa na yeye. Ndio maiwa mageciria vyote vyaelewa. Asietha cia haini ciothe ni thahabu kiria. Nimeudwa. Ni thahabu. Gombeciragia. Matimaya gatagati-inĩ gaitũ kwĩna kirimino, ona gatagati-inĩ ka arutwo a Jesu kwa kĩrĩ na kirimino. Mũndũ wa thĩ nũ? Jesu tũratembea na kirimino. Atekũmenya. Atekũmenya. Nayo out throughout. Egucoka ithu atĩ mbaa gũtirĩ na criminals. Wacemania atĩ na mũndũrũme akwĩra atĩ we nĩ single. The single. I'm single. I was married but tuliachana Mr. Kagi mambo ya I don't Takagi stories za wanawake sasa. Gwe tutari twahikania. Nwanyita. Ona ndakwĩraga atĩ I was married. Ndari ahikania by the way. Na hĩndĩ araiga ndari ahikania. Ena mũtumia na ciana ithatũ nyũmba. Na no convince bio ndari ahikania. Rogetegia. Bakutana na watu bwana. You know them. Yes. Wacoka akaigua mundu ni akumenya tondu we ugikoragwo guku maredio-ini. Agakwa approach. Ukaigua kuria na ule mjamaa, the guy that you had, the one that you guys were calling Tony. Tony? Ni uramumenya. Ukimuwi we character yake. Agakuria atiriri, how well do you know him? Ukamwira, fine. Mimi, I don't know him so well, but we have had some few drinks here and there. Yes, with him. With him. But I don't know anything more than that. And I know not anything beyond. Yes. Ukamwira oguo. Agikira. Agike atia. Agike atia. Ni muwe.
Ithuĩ tondũ rĩu mũndũ mwaikaranĩra mũndũ ũcio rĩu ũrĩa erwo ũyũ nĩwe wĩtagwo ng'ania rĩ oka ethe ũrĩa angĩkũnyita kana ethe namba yaku tondũ nĩ ũrĩa oneire handũ hau akĩinaga rwĩmbo karĩa kana getagwo handũ harĩa ũciandirikana onake nĩ onire ũrĩa engire atĩa onire wanake na guys yoko racemania na mũndũ agatuĩka mũraika mwacemania nake kĩrabu-inĩ mũthenya ũmwe na ũgeciria nake nĩ mũraika kĩambi ũguo akwĩra mũthoni no gwĩkenithia kenithagia haha na hĩndĩ ũgoka haha tũkarigagwo nĩ kĩkĩ ndararia wakunĩkanĩria maitho ũkarĩra ũgacoka ũgatuoya thenema acemanĩtie nacio Fiamen ĩno aciendi yaku ya o mũthenya timetable-inĩ ya maũndũ in your to-do list ya mũthenya ũgakoragwo he handũ wĩkĩrĩte ithaa rĩmwe rĩa Fiamen. They jokers around. They joke. They are never meant to be serious. Ũru nĩ ũkue joke yo serious. Kuwa serious nĩ yaku. Kĩndũ ũgokerera mĩrema. Ũgĩthiĩ kũhũrĩra mũndũ ũrĩa mwĩre atĩ nĩ hingo wokĩra ũkaigua thimũ ĩrauga user busy throughout. Akorwo nĩ magona raini ici igĩrĩ akorwo na raini igĩrĩ arĩkia criminal activities ciake ĩyo akũheire akũbroka rĩu wega nayo andũ aya angĩ othe marĩtũra nĩ mararia wega kawaida akoraga thimũ ciake iria ikoragwo raini kana gathimũ-inĩ kau ciothe katũra gathimũ kau gakorwo ke flight mode gakorwo ke flight no makwĩre no makwĩre kwĩ mathiaga to an extent na let me tell you arũme nĩ criminals reke ngwĩre mũrũme nĩ gũthiĩ even to an extent na mũgĩe nginya nake mwana mũgĩe nginya nake mwana then from there tamaka ndũkamenya kũrĩa ũkamũruta ndũrĩ plug yake ĩrĩa ũĩ no mũrata wake kana kũrĩa mũnyuaga nake kũrĩa agũtwaraga nyuaga mũnyuaga na wĩikaraga nake no nĩ ageithagia andũ othe kĩrabu na akagũrĩrwo kuma kũu ũiguaga agĩtwo engineer etagwo engineer ũcokaga kĩrabu kĩu ũkarigwo kũũria ũ ugathiĩ kũria engineer ũkerwo hapa kuna mainjinia wengi ni engineer mgani ũkauga engineer Mwangi who is that? Atujui mtu anaitwa engineer hata yule tunakujaga naye hapa nĩwe mũndũ etwo engineer kana ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ no akuongerere rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa rĩtarĩ rĩo tondũ mũndũ wothe rĩu angĩmwĩtaga ndagĩtarĩ mũndũ wothe amwĩtaga ndagĩtarĩ no akwĩre njĩtagwo ndagĩtarĩ Ruben kana wakiri kana wakiri bwana wakiri nĩ kamwana kanini ko karetwo bwana wakiri bwana wakiri how are you doing nĩguo ũigua how are you doing onake akamwĩra I'm doing well engineer uko chonjo hata wewe ate wakiri agacoka kũria gũthiĩ kũria wĩita ũgathiĩ kũria ũrĩa wakiri ka wakiri no okaga kũ ũkoria wakiri ũrĩkũ wakiri ũngĩ mokaga na engineer ũkoria engineer ũrĩkũ engineer ũrĩkũ and that's how you come to realize that kwamba ng'enda thĩ-rĩ ndiagaga mũtegi na kaiho gacanga-cangi-rĩ nĩgatigaga koguo gĩcĩnjwo ũgĩcoka gũthiĩ kũrĩra kwaja taitũ icio ciakĩrĩa engineer na wakiri na ndagĩtarĩ ona he gathuri kangĩ ndoĩ na ti gathuri no anake aya ciakoragwo nginya na kandi athondekete cia wakiri kana engineer cia wakiri wakiri conveyor akandũ notary akakĩ na acoka agekĩra iria cia qualification harĩa ũguo nĩ narĩ na wabici kũrĩa gwĩtagwo Juja imagine wakiri ena kĩrĩa ena kĩrĩa Juja wabici wabici Juja
Jujo ungigiciriria nyumba o imwe tu iria ngikorwo ina wakiri ona tire ina wakiri ngikorwo ina office ona tire ina office ona hitukira hau one flat andikitwo Pelican wandike Pelican house yes athie ku agakora ku andu makomborete macuritie nginya nguo gutiri office one imwe office korwo athie kuria tugukorwo wabici agakora akiatika wabici guku akamurigia makarora kandi yandikitwo wega muno nyumba Grace Car Grace Car kana Agrakahu house ndio cio ni agikuyu no wana muingi muno akwe nyumba maritwa Agrakahu yes kana Ebenezer apartment yes Ebenezer house ndio kuona agwa na kabandikiriria hau yes riu gagithie Juja gugetha nyumba iria gikorwo gitwa atia Ebenezer house ugathie na nimo kamiona ni weria ukaiga riu ni ndanyita kamundu to riu ri nona kena mwana riu gatioya gathimu kamea ni ndagia ndahanda ni korire mundu wa mbere uracemania nake ni muiritu wa wira nake ena vest ni nguo aranika yes kariu ati kwa ni kwa nguo no wabici kweli ya wakiri